Magitongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ya Nairobi George Aladwa kĩbaro-inĩ gĩa Kamũkũnji, atongoria ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja maugĩte mũcemanio wa rũciũ wa kũririkana mũthĩ wa Sabasaba ũgayanĩtio maita merĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa arũmĩrĩri a icigo cia ũmbunge cia Dagoretti ya rũgongo na ya mũburo, Westlands, Kibera na Lang'ata makarũrũngana merekeire gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene, nao a icigo cia ũmbunge cia Starehe, Roysambu, Ruaraka, Mathare, Embakasi na Makadara makagomana kibaro-inĩ gĩa Kamũkũnji macoke marũrũngane merekeirie mũciĩ mũnene. Sisi wana Nairobi tumecluster Nairobi, Lang'ata, Kibera, Dagoretti North, Dagoretti South na Westlands watafanya rally yao kutoka kule. Na sisi kutoka huku Makamkunji, Starehe, Makadara na Embakasi, eneo za Embakasi 5 tutaconverge hapa, na tukishamaliza rally ya kesho tutakuwa na maandamano ya amani kuelekea sehemu ya town ili kuweza kuona watu ambao wataungana na sisi. Atongoria aya maugĩte mĩrũrũngano ĩno ĩgakorwo ĩrĩ ya thayũ na magakorwo makĩririkana mathĩna marĩa marabinyĩrĩria Akenya marĩa nĩ bamwe na kuambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre. Vile mnavyojua kwamba siku ya Sabasaba ni siku ya historia, na kesho tunaanza kuweka historia mpya kuanzia hapa. Kesho ndio mambo ya mapinduzi, mabadiliko katika nchi yetu yanaanzishwa hapo na viongozi wetu kiongozwa na mzee wetu Raila Amolo Odinga. Hapa ndio chanzo cha wakati wa the second liberation ya Sabasaba. Ilikuwa wakati kina Gerald Otieno Kajwang walikuwa hapa wakisema Sabasaba. Sasa hiyo Sabasaba ya 2023 kesho inaanzika hapa rasmi. Mirurungano o ta ĩno nĩ ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ itiganĩte iria inyitaga mbaru ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩgĩtongorio nĩ ambunge icigo-inĩ icio. Kesho the only traffic we need is the traffic of the people. We don't need watu wa magari, wekeni magari nyumbani, utoke huko nyumbani, fuel iko juu. Kesho kujeni mfike hapa Kamũkũnji. We are here to ensure that tomorrow the rally will succeed, and we request that all of us tomorrow we assemble here because this will be a day that we begin a new beginning in our political operations. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja erĩgĩrĩirwo kĩbaro-inĩ gĩa Kamũkũnji mathaa-inĩ ma rũcinĩ, mũingĩ ũkĩũrio kwĩumeria kũnyitanĩra nao. Tunakaribisha wananchi wote wa Eastlands, wananchi wote wa Kenya mzima na tabaka mbalimbali wafika hapa mapema kuanzia saa 10:30. Tutakuwa tayari kuanzisha nchi upya katika nchi yetu ya Kenya. Sisi tuko hapa na tumesema serikali ipeane ulinzi kesho. Hatutaki watukosee heshima kuanza kutupia tear gas. Na kama ni tear gas watupe tu, tutapambana hiyo hali yetu basi. Hĩndĩ ya mũrũrũngano ũyũ atongoria aya nĩ morĩtie thirikari ĩkamabe ũgitĩri amu gũtirĩ ũrĩ na itanya rĩa kũthũkangia indo cia mũingĩ. Atongoria ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja kaunti-inĩ ya Nairobi maugĩte nĩ mebarĩirie gũtabania mũcemanio mũthenya wa rũciũ kĩbaro-inĩ gĩkĩ gĩa Kamũkũnji nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũthenya wa Sabasaba nĩ waririkano na njĩra ĩgwete. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kĩbaro-inĩ gĩa Kamũkũnji Shauri Moyo kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.